Good morning. Murori wa Kameme TV ni gatho muno na ngenda gwitikia ati ni wina rucine rwega na warahukite wega nitha tukorwo tukimenya maundu uria marathie na mbere thiini wa bururi. Nie njatagwo Ndungu wa Mburu, ino ni tabarira ya kiratha tukurehagira tabarira ino twina wa ngeci wa Kariuki rucine kuma riria riua rirathire nginya riria imerire iteka thiini wa studio twina wakiri Zaki Kinothia na twina MCA wa kuria mwena wa witeithie mundu gwitwo Macharia Taki na wanjiria Taki ni ritwa ria kutinikire very good kamuira twanjiriirie kwaririria uhoro wigie thigithigi iria ikuo kuria bunge ni tondu wa iturwa iria ciheanitwo kana aikariri giti aiturwa aria meritwo ni Uhuru na Ruto mehere iturwa-ini icio na makaregarire twambe turikiririe cia Murang'a gikirathie na mbere kwa new brother turare na uria haha na Mama County Sabina Chege na arakorwo agitwerethera na njira ndikiru muno maundu maria marathie na mbere uguo ndohutiririe hanini tondu ndaigua Taki ni arehe dimension yenge thiini wa ga story gaka no tageria gutwerethera niki who is to blame no kuorotwo haha thiini wa thigithigi ici ciothe iria ironekana riu ni MCA 18 ni metitwo ni EACC nigetha uthuthuria uthie ugekwo nige kirathie na mbere nyambiri ngwerera hau atiga na merio yake njuge atiriri oiga atiriri ati ma MCA makeroa tiga kumarora kiruru and I agree with him asoka oiga atiriri kindu getirwo Mwangi wa Iria ri arenda legacy na niwe rathukio kenyambiri na point ya mwisho na nguga na Gikuyu itagukuria ciugo na kanua njuge Francis Maingi wa Mwangi kana Mwangi wa Iria ndigwiciria ni aregwa kiugo legacy tiga TV-ini ndigwiciria ni legacy uria yikaga kana legacy ni ngari kana ni Subaru kana ni Lamborghini Mwangi wa Iria ndo legacy ni kuga atia na ndari undu ekite wa kuonania ni legacy ya Mwangi wa Iria ni kumia mirio na mbembe ni kuheana mbegu buthu niguo mbembe cithie cia handwo ikoma na nikio gutari kimera ungikuruka Murang'a wambiririe keno uthiete yo mbembe na iromire na nirie cia hendu hindi ya campaign tondu cia rehirwo mbembe substandard na tukiaria nawe muno hana njira ndikiru na tukiaria horo wa nginya ndore marareheri mero marehe mbembe substandard tondu cia raithi thumu uria uraheanwo na kaba mai ma ng'ombe tondu ni thumu uroka ona oirirwo ndurakua tondu ngwiciria ni tacoka uria infosetwo na chemical ti thumu wete fertilizer ucio ni ndu wa mbere koguo legacy mundu to uyu wina legacy bururi uyu ni mundu uria upresentete legacy yake in short, precise and readable form witagwo President Uhuru Muigai Kenyatta legacy yake aroigire ni bila cigana maundu mana gutiri mundu to iginya tonata primary ati president aroigire no to kuhona ni tukore manufacture maundu twana ni turamenya ikuruka tuitu kuria metumi ndigi maguru wo idio ni waturumire uthie urie legacy ya governor wa guku kwanyu ni iriku ndoi thie Nyandarua no thie kundu gwitagwo kundu gwethirwo Kirinyaga urie atiriri legacy yanyu ri ni iriku ni megukwira na ni ukwira maundu maria marekwo ni governor wa kundu gwethirwo Kirinyaga na Nyandarua they have clear roadmap of what they want to do kiruru giki kiretwo kia ma MCA ri na ndetikania nake that one I agree ati kiruru kirorwo bara cia Murang'a na ni wega njugi yo na mani moni makwa ti Makameme niguo ri mutigaki ai gukihurwo ni undu wakwa bara ciothe cia Murang'a imagined and real ni cia Mwangi wa Iria na Mwangi wa Iria ona ngigwa MCA ni oka handu ta haha tukiaria Mwangi wa Iria hindi no guokiraga muthikiririe niguo ambe amenye uria kung'ang'ana nake Mwangi wa Iria ngigwa ndina macemania haha mureta Kiambu na hake mukauce urokitwo no nginya gutumanwo kumenyeke uria kurathie na niki kiratuma kuguo kiruru kia bara cia Murang'a ni Mwangi wa Iria nyambe theri uguo njoke njuge atiri niki kiratuma ni tondu riri one with a functional county assembly ndakuhota gwika uria arenda no uria arenda ni atia ni kuheanaga maundu unilaterally ku appoint andu unilaterally ataku consult ni gwika atia ni guthondeka ma budget ekire mbeca allocation ataku involve my MCA uria arenda ni atia ni mbeca cihuthirwo na tenda iheanagwo na mawira ma inspectagwo ni mundu umwe gukira thirikari rengie gwika uguo koguo ndenda kugania atiriri na haha niho ndĩreciria Murang'a ni kurwanga tutangirora wega ni ati itagutindagiaria muno ni ati the governor of Murang'a County ndakwenda kindu gitagwo functional county assembly toguo ya Kiambu iraruta wira so far so good Kiambu county assembly ni iraruta wira na ni njega ni iraiguana gwitu county assembly ndiraruta wira na ndiraiguana na iguthi na mbere na gutamurwo nginya riria governor akaigwa ni yakua maguru
athute wĩra ũrĩa kwenda atakũminũvũvu andũ acio tondũ arenda kũruta wĩra enyika koguo bara citirathira na itigathira rũciũ nginya gavana aikario thĩ andũ acio ũragwĩta maĩ rĩ ngĩkwĩra haha rĩ andũ arĩa tongu agwitũ Mũrang'a rĩ gũtirĩ mũndũ ena bata na kuona kaunti ĩgĩthiĩ thĩ gũtirĩ mũndũ ena bata na no wĩkuo nĩ Mwangi wa Iria kana nĩ mũndũ ũngĩ andũ acio macoketie investment kwao na no nginya ũngĩ invest kũndũ no nginya ũkenda kũmenya indo ciaku cirathiĩ atĩa ta rĩu nyamũ ĩno ĩtagwo maĩ rĩ wĩ gavana rĩ ndwĩgie gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa populism ya mĩrĩo na atĩ nĩũrenda kwĩra andũ marĩhage maĩ 200 rĩ ũrathiĩ kũhũra andũ arĩa me wabici na ti andũ acio ũrahũra nĩ kĩruru kĩao nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio ũrahũra rũmena rũu rũkoragwo na gavana na andũ arĩa matongete magoka Nairobi rĩ kana andũ arĩa mathomete ametaga airlights akahũra andũ acio mũndũ wothe mũthomu agathoma mũno kana mũndũ wothe wĩna mbeca onaga nĩ thũ ciake ona matarĩ mararia mau nĩmo maoni makwa eno ndume ngora kura Zak atiriri njĩra the functioning ya county assembly ikagia hinya hingura tukaeliminate andu metirwo nominated with due respect ona gwitũ twĩ nao Thiĩ na mbere. with due respect hingura tukaumenya ati strategy na the way to appoint to nominate somebody nĩ weno nĩguo ni ngaigua atiriri assembly iria twĩ nacio kuma national assembly nginya county kwanza county assemblies no githema tikino mitego ni kiama kwina kiama ta gwitũ kĩrarĩhire 5 tu no aya angĩ othe 32 tukorwo nominated gwitũ makorwo me 32 ni ma MP na nĩ wanyita koguo nĩ ũndũ divergent views na kĩrĩ na maũndũ maya mothe okorwo nĩ tayo warehe allegiance yakwa ni kwĩ o yakwa thaa ici kwĩ Ngai na kwĩ Wanjikũ inoguo nĩ twanyita no ũyũ nominated allegiance yake number 1 Ngai ciake nĩ acio mamũrehire nene mamũrehire nĩ twanyita hingũra tukagĩa mbũrũ tuge atĩ gũtirĩ na kĩndũ kĩtirwo nominations nominated people in assembly hingũra nĩ ngaikara njuge atĩrĩrĩ now we are heading kana tuge atĩrĩrĩ county assembly now are not toothless. They have the say. Was suspended kwa officials. Na Kenya mbendeki hau. Boka gauga atiriri. Ongirura ari othe mararuaga hare na aria marethwo hau wi. Uraigua aingĩ ni nominated. Nĩ twanyita. Nĩko ndakora rora kiruru na ndukae kuhora haro ya mundu ucio. Aiko aingĩ ni nominated yi. Nĩ kumaanisha ti allegiance yao. Nĩ mundu ũrĩkũ kiruru kĩrĩa tugegie. Ngũiguaga ũrĩa ũrethwo tigano atatu ndĩraiguire nĩ elected ũrĩa wa taũni aingĩ na nĩ awa andũ acio okorwo nĩ acio tia gavana inawe ndakora mũndũ ũcio ũrarũire obici-rĩ ũcio wetagwo Segeri Habire na kĩrĩ ngathĩti-inĩ tũtigũmwĩtigĩra nĩma maũndũ ma maĩ Habire Segeri ũcio ũrarũaga wabici na Cuma-rĩ nyamũ cia kũhũra andũ nacio rĩ no mwizi acha ti wa maĩ ũcio nominated ũcio warũaga na tayari etagwo Habire Segeri ũcio mũndũ ta mũũ nĩguo ũcio no aiko no amenya ũguo ĩ nĩguo kũmenya after rĩu hau ĩ what was the cause no sawa ĩndo igani andũ acio nominated mũndũ ũcio etagwo Wambũi-rĩ nĩ wao nĩ mani acio tia guoko kĩambu tarĩu nĩgetha ona ithuĩ nginya Nairobi makorwo me functional maraugire marenda kũmenya mũndũ wothe nominated nĩ wamũrehire na hau nĩo nĩguo rorio atĩrĩrĩ nĩguo rorio mũndũ ũcio nĩ wamũrehire ũngĩrora okorwo nĩ ta gwitũ ũguo ndakũhe for example kĩambĩrĩirie twakuaga atĩ mahĩtia mothe maya nominated nĩ ma gavana no anyita no gavana ũyũ kagĩtũthereria aitwani akwa nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ aya angĩ othe tia mũngĩkamona makĩrwo tiakwa tiakwa rĩu nĩgetha tũkamenya tũkonta we mbũrũ warũa na wahirwo nĩ Zaki tũtirakũria mũno tũroria Zaki nĩ twanyita rĩu hau nĩyo mũranga atĩrĩ mheshimiwa na ndetikanie nawe ona no njitikanie nawe na mũno ũhoro wa nomination tondũ nĩma tarĩu niĩ ngĩnominĩtwo nĩ mũndũ na ndamenya nĩ ahũraga gavana ngũthiĩ na mbere kũhũra gavana nĩguo he kĩũria ũkũragia he who pays the piper calls the tune he kĩũria ũkũragia na ũgĩkĩũria no nyende gwĩcokanĩria na kĩngĩ andũ acio mara suspendirwo he ũndũ ũkugaga no rĩu nĩ mũthire mũno nginya ona ndariganĩrwo nĩ kĩũria ũkũragia atĩrĩ andũ acio mara suspendirwo rĩ county assembly officials kĩama tondũ nĩkĩrokire thank you nĩguo ndirikanie kĩama tondũ Raphael Tuju ararĩ Mũrang'a rĩ na arauga suspension officials othe a kĩama thĩinĩ wa Mũrang'a nĩ ma suspendwo rĩ kĩu nĩ kĩhonia nĩ tuge atĩrĩrĩ kĩhonia kĩu rĩ nĩ tuge decision ĩyo ti kĩhonia decision ĩyo ti kĩhonia no nĩ kĩega gagĩtagwo first aid first aid nĩ kuga atĩrĩrĩ no rĩu kĩama kĩrokire kĩreheria atĩ ũyũ nĩwe secretary general wa kĩama kĩa Jubilee kĩroka kĩreheria ũyũ atĩ nĩwe official wa kĩama kĩa Jubilee ũcio nĩ mũndũ mwega tondũ kĩama kĩa Jubilee party kĩna county structure na kĩna disciplinary committee structure no andũ arĩa mekuo rĩ na arĩa maheirwo mandate nĩ kĩama rĩ nĩ andũ matarutaga wĩra ũrĩa maheirwo mainaga kũringana na ũrĩa rwĩmbo rũretwo merwo rwĩmbo rũhana ũũ nĩ mũini makarũrũga koguo acio ti andũ mangĩhokeka makĩria mũno tondũ nambara ici kĩrwo marĩho na nĩ ũrona nĩ andũ partisan kĩama gĩgĩũka kuga wegithĩtio bara ũrarehe mheshimiwa wa kũndũ gwetirwo wĩteithie
nitwakwehereria tigiti na nitũkũrekomendera kĩama kĩnene gĩgũtunya tigiti tondũ watunywo tigiti gĩtĩ gĩaku nĩ gĩathira coka kũrĩ andũ rĩu mwetha tigiti ũcio wa ũhota rĩngĩ no ũneo na kĩama no kiuga we no aheo tigiti tũtigũkũne tondũ we mũndũ ũratũrehera thoni na to MCA nginya MP na andũ metirwo senator na women rep kũu ngenda kuga atĩrĩrĩ niĩ no njete kuga wega ndigagĩtinde ũhoro wa gwitũ Mũrang'a tũtikae kũhenania ati county assembly itũ nĩ rugarĩ naguo mũno kana nĩ anake marathurirwo marĩte ngima kana nĩ airĩtu marathurirwo mena icoka acha nĩ kũhũrithania marahũrithania kĩndũ gĩetirwo county assembly ĩtuĩke dysfunction na dysfunction social rĩ okorwo nĩ ũkĩrire nĩ kaigombe kama nĩ ũranjigua dysfunction nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrahũra mbunge itũ ya Mũrang'a amĩonjia ĩremwo nĩ kũruta wĩra yaremwo nĩ kũruta wĩra mbeca irĩo budget ciĩkĩrwo ũrĩa mũndũ ũcio arenda na mũndũ ũcio age mũndũ wa kũmũũria kĩũria kana wa kũmwarĩria tondũ naho rĩ heragwo atĩrĩrĩ mũtũrwo ndũgĩra ndarĩ gũtũkũmu kĩu nĩ Gĩkũyũ ati mũtũrwo ndũgĩra ndarĩ gũtũkũmu no tũgũcokerera o rau tondũ rĩu rĩ nĩtwanjĩrĩria cia kĩama na kuo kũrĩa mbunge rĩ kũrĩ ona ngucanio ĩkuo nĩ ũndũ wa nakĩo kĩama tondũ nĩ kĩraugire kĩingĩrĩre gastori karĩa ke mbunge tondũ ngucanio ĩgiĩ ũtongoria wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge kĩama-inĩ kĩa Jubilee nayo rĩ nĩ iroire mwerekera mwerũ thutha wa ambunge amwe na arĩa nĩ a member a kamĩtĩ iria irakuruhanio kwandĩkĩra speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi makĩenda ithurano cia kamĩtĩ icio ikorwo igĩcokerwo harĩ irũa rĩao ambunge acio maraugire atĩ matiarĩ na mwĩcirĩrie mwega rĩrĩa matabanirie ithurano icio na kuoguo makendekithia cikorwo cigĩcokerwo rĩrĩ nao arĩa mahutĩtio nĩ ngucanio ĩno mehĩtĩte atĩ matigũkorwo makĩgathũka kuma iturwa-inĩ ciao kuona atĩ nĩ magitĩrĩtwo nĩ watho wa igoti inene kana nĩ maragitĩrĩtwo nĩ watho wa igoti inene hau kabere reke tũigue ũhoro ũcio wega kwamba twambe tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Gunya tũcoke tũke twarĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa kĩama thĩinĩ wa mbunge cia county assembly na mbunge ya national assembly. Kĩhonia kĩgiĩ ndũgamano iria ithiĩte na mbere kũgũmĩra kĩama kĩa Jubilee harĩ ũtongoria wa kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge kĩroneka gũthiĩ na mbere kũraihĩrĩria thutha wa mbunge arĩa makuruhanĩtio kamĩtĩ-inĩ ici kũrega kũng'athũka kuma iturwa-inĩ ciao. Ali Omar, Deputy Chief Kadhi. O nĩ thutha wa mbunge ya kamĩtĩ icio gũcemania na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa no mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa maiguithanĩirie gũtacũkia makinya matiganĩte nĩguo kũnina ndũgamano ĩno. Myself, I will not be intimidated by anybody. I remain as a chair because I was elected and the court has granted me the stay order to remain as a chair and a member of Labour and Social Welfare. For us to be able to manage the master plan we have for the country, we must guide on who has to take which position. But if we just allowed free fall, I am telling you, even those who have gotten those positions of chairman will not get. Arĩirwo kũrĩ speaker wa bunge Justin Muturi abunge aya maugĩte matiarĩ na mwĩcirĩrie mwega rĩrĩa matabanagia ithurano icio na koguo makendekithia itabanio kerĩ. They were given directions and orders to sign letters purporting that they were not in their right senses when they were voting us. I wonder whether they were not in their right senses then or today. It's not about twisting. This is not about the president forcing anybody. In fact, in this matter, leave the presidency out of this. It is about the committee, parliamentary leadership where we belong. Abunge Cyrus Tireno wa Moiben, Kagogo Bowen wa Marakwet East, James Gakuya wa Embakasi North na Alex Kosgei wa Mgwen mahamũrithirio kuma kamĩtĩ-inĩ thutha wa kwaga gũtĩa mũtaratara ũrĩa warutĩtwo wĩgiĩ ithurano cia kamĩtĩ cia mbunge no thutha-inĩ ũcio magĩthiĩ igoti-inĩ inene na ũndũ ũcio ũkĩamba kũrũgamio. Riboti makĩria ikauga anaya maya gũtunyũkithio nginyagia ũmemba wa kamĩtĩ ciothe cia mbunge ta njĩra ya kũmaherithia. Initially, we are the ones who proposed them to be members of those committees. It's me who placed them in those committees. I didn't place them there to become anything. I placed them there to become members. But if they are going out of their way, even you as a person who is responsible, you have to take steps to make sure that does not happen again. Gũkũ Jubilee ĩkĩhinyĩrĩria mũrũgamo wao wa gũtigĩrĩra icigo ciothe cia bũrũri-inĩ ciarũgamĩrĩrwo wega harĩ ũgayani wa iturwa cia ũtongoria. Kĩũria kĩnene nĩ kana mbunge nĩ gũkorwo na mweke wa kũruta wĩra wayo hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ honge itiganĩte cia thirikari ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra
Wagunya. Uguo niguo kuhana mbunge njeru na uguo niguo kuhana thiini wa National Assembly na niguo turenda kwamba kwaririria haha ni tondu kiama kia Jubilee ni gikoretwo kiingirite muno thiini wa kana ni kuronekana hihi kwina ngucanio cirathie na mbere thiini wa utongoria wa National Assembly kuria National Assembly thiini wa Senate ona thiini wa County Assembly na muno thiini wa County Assembly ya Murang'a kuria turona kwina haro nyingi muno. In fact riu na turacenjiria tutirauga Murang'a no wira tu, turauga Murang'a no bara tu kana Murang'a no haro tu. Undu wewe ta mwiroreri witu wa Kameme ukuona ni kihonia ni kiriko mundu gwitwa Raphael Tuju ariwe mwandiki mukaru thiini wa kiama kia Jubilee kana Secretary General arathire Murang'a ara suspend officials othe kiama kia Jubilee aria makoretwo magithurwo kuria mwena wa Murang'a nigetha metherere kihonia kia thina ucio uria wikuo. Na kuo kuria National Assembly mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta areta andu aya abunge aya atano kuria Thingira wa Iregi thutha wao gukorwo maregete gukorwo makieherera iturwa iria marathuritwo ciao cia guikarira ite ngurani cia kiria cia kamiti cigana na cia National Assembly. Riu kiuria haha ni atiriri kiama ri kia Jubilee kana ona kioma oro giothe ri role yao kana itemi riria kiagirire gukorwo gikinyita kana kiagirire gukorwo gitema ni ririku nigetha gutigirira ati bara ici na ngucanio icio cirathi na mbere nigetha gutigirirwo ati mutongoria wa bururi ndanahotomithio thiini wa wira wake na Big Four agenda no raririo horo wayo ri kihonia ni kiriku tukurutia nako namba ni kibugu 7 inya kibugu 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kibugu 7 3 5 7 8 8 7 6 6 takiuma na point iyo ni thirire no gwada kuate kihonia kia Africa na Kenya utongoria mũru na utongoria mwega ukoneka hia tukagĩa na transparent parties ati kiama giki ni kihokeka kina structure ti kiama githondeketwo ni ũndũ wa githurano tore umuthi uturaria horo wa ANC ya South Africa uria turaria horo wa kiama kia Tanzania uria turaria horo wa EFF like alternative ati riu gutire mbunge kana gutire mundu ungiurio structure ya Jubilee kana ya ODM kana ya ANC ni iriku tondu kiama ni mutongoria in Africa in most Kenya na kejue Kenya tondu ko jikarite muno kiama ni mundu ni umuthe daform kiama ndage ngumo kiama giatuika giakwa ungiuria kanuni yao ukwirwo ni ya mundu fulani uria ODM ni yao ukwirwo ni ya mundu fulani uria Jubilee ni yao ukwirwo no tuthi twaimanya ati kiama kiagirwo ko gikiunwo ni andu ti mundu. Now the problem egiuka aikorwo ni turenda gukaya na true democracy na true leadership like kiama kia Jubilee na kia CORD kana ODM stigakue after githurano sikare kuo na gwekwo githurano tau Murang'a ona kuria guothe ona Kiambu guthii githurano twekire kia party officials ni ta we uka uhe nwanyita kadi no irahe thina uyu wothe so nini nguhoya ndi umwe na loyalist wa Jubilee leke Jubilee yoneke kiama au urona Tuju agika ati ni ahota gwika na ndagirwo kumususpend ndagirwo guka TV ni asuspend mundu agirwo gwika committee suspend we wira wake kwa secretary general uria huana not yet ena power ya suspend on the light utairi na right ya hearing abunge atano mathii kuria high court ri igoti riaugire cira wao ni ukurugama na magitikirio guthi na mbere guikarira iturwa ici cia iria marakirwo meherere no nake mutongoria wa bururi mena deputy wake Ruto ni mara insist ati no nginya agakuya meherere iturwa icio nigetha cikerwo cikiheo andu ngi nigetha meke kindu gitagwo regional balancing role ya kiama haha niki tondu ungithoma ona ngatheti ngwicira ni ngatheti ino ya Daily Nation karatathi ka namba haria haugite ati mutongoria wa bururi ni erite haha ni karatathi ka namba 5 President Uhuru Kenyatta has stepped in to quell nascent rebellion within his Jubilee party nakera ameba nakera ordering members of 4 National Assembly committees to remove the chairman they elected against his wishes. Mutongoria wa bururi araugire andu amakorwo makieherio andu acio mamathurire makorwo magithie guthurana ringi na mameherie no tondu niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee ri kiama haha ri thiini wa watho ri hinya wake uiha. Okay, thank you. Kiria kiu ni kiega muno tondu waje ambere na igoti gatiba koigite atiriri wira wa high court ni ko interpret articles of the constitution andu aya na mathi igoti-ini ri
igoti nĩ rĩa interpret constitution but wrongly tondu rĩrĩ gatiba kau nĩko koigĩte atĩrĩrĩ wĩra wa iturwa cia bunge ũrĩheanagwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩdominatĩte ambunge kũu na nĩ kũrĩ na standing orders yugaga itĩ ici ciothe cikorwo cia ruling party itĩ ici ciothe cikorwo cia opposition itĩ ici ciothe cikorwo cia minority kũringana na gatiba ya 2010 na itĩ ici ciothe cikorwo cia ng'ania ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩa PIC na gĩtĩ gĩa PAC na gĩtĩ kĩa committee ici ingĩ igĩrĩ ithatũ cikorwo cia opposition na nĩkĩo iraheirwo ODM tondũ opposition ti NASA opposition kĩ watho rĩ nĩ kĩama kĩa ODM na nĩkĩo kĩna andũ arĩa akerĩ aingĩ mũno bunge koguo rĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩerwo atĩrĩrĩ nĩ watho we tondũ nĩwe majority rĩ ihũria gũkũ na ihũria gũkũ na ihũria gũkũ na ihũria gũkũ kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩoiga atĩrĩrĩ ndũng'ũ wa Mbũrũ no kũihũria gũkũ ndũng'ũ wa mũndũ wetirwo Macharia watakire no kũihũria gũkũ mũndũ wetirwo Zake Kennedy no kũihũria gũkũ haya mũndũ ũngĩ uma na kũu tondũ no kĩama kĩa Jubilee oiga atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩrendaga no mũtinahe no nginya nyingĩre agoka akaria na andũ aya marathurana ageka kĩũndũ kĩu populist tũragweta haha na mokia kahũra kaheana mbeca mũndũ ũcio rĩ agathurwo yes democratically nĩ athurwo no procedure cia rules of procedure and rule of law as per the standing orders ti njega koguo he kĩũria kũrĩtie mbere ingĩgũcokeria ngwĩre ũũ the judiciary has no role in this matter na nĩ wega twĩtĩkanagia ũguo igoti rĩtirĩ na wĩra ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩetirwo committee ici cia bunge kũrĩa thĩinĩ tondu wĩra wa kũihũria committee cia bunge ndũkoragwo wĩ wa kĩama sorry ndũkoragwo wĩ wa igoti na ndũkoragwo wĩ wa kĩndũ kĩngĩ ũhetwo bunge nayo bunge ĩndĩrĩgĩtĩire per the law andũ metirwo political party haya Jubilee ĩngĩka atĩa nĩ ũndũ mũhũthũ no nĩguo ndĩramarecommendera njĩra ya mbere nĩ dialogue tũiguane atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ nominatete andũ aya o ũguo ũraiga wega Mbũrũ nĩ ũndũ wa regional balance tũihũrie iturwa citigagĩthiĩ kũndũ kũmwe nĩ ũndũ wa hinya atĩ tondũ wa hinya wa icoka tũikĩtio ũyũ nĩguo tũihũrie andũ a kũndũ gwetirwo region A na tũgĩkĩra ũyũ nĩguo aihũrie B tũgĩkĩra aihũrie atumia so therefore Jubilee party no ĩke ũndũ ũmwe nĩguo eherie thĩna ũyũ githĩ matigarega dialogue andũ metirwo marĩana githĩ Jubilee party leader matiamũkararia withdraw ticket ya andũ aya tucokeire beinĩ kwa andũ aya na tuoe thimo Kameme TV hello Kameme TV hello Halo bwana Mbũrũ ũhoro waku Mũnyĩrĩ leo tuli na ũndũ ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini manana kuruwe nĩguo ũhoro waku ũhoro wa rũcinĩ mwega mũno twala gũkire wega ngaithĩria atongoria acio nĩtwageithĩka mũno nĩndakena mũno nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ũhoro wĩgiĩ ciama agwĩciria gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩndĩronire ciama nyingĩ iranyitanire irathondeka Jubilee no ngena mũroko no gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũkorwo kĩama ti kĩa mũndũ atĩ na rĩrĩa mũndũ akorwo atarĩ ũtongoria-inĩ kĩama gĩthiĩ na mbere tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka na kũnyitithania bũrũri ũyũ tondũ okorwo nĩ Jubilee ngamenya ĩna andũ maumĩte kona ciothe cia bũrũri ũyũ na njĩra ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ njega mũno no nao arĩa matarĩ endi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩnjiguĩte kũrĩ amwe maregire na tomato makiuga kao gatigũthario acio nĩ andũ arĩa matarĩ endi no ko nĩ tũkwenda kũrũĩra ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ president Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo akĩhunjia nĩ twĩtĩkĩre kũnyitana hamwe ithuĩ tondũ in fact thĩ yothe rĩu nĩ kũnyitanĩra nyitana nĩguo no ngona mũndũ ũrauga atĩ akwĩikaria arĩ ika ũcio nĩ mũndũ ũrathiĩ kũrĩ na nĩ mũndũ ũrathira tũkĩruta wĩra ithuĩ tũnyitanĩte hamwe na by the way no tũrathiĩ na mbere kũhunjia thayũ gũkũ Nakuru County mũno kwanja bidia ĩkũria wĩra ũcio thayũ nĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ okĩte kũu mĩtambo-inĩ waka wa 2013 na nĩnjĩrĩgĩte kwaria rĩngĩ na akĩigua ndathire gwa kameme kayũ ka mũingĩ na agĩcokia riboti akiuga wa Mbarire thiku na mbere kũnyitĩrĩra wĩra ũcio nĩ ndakũheire ona thaa ici no arakũigua okĩraga na ithuĩ ũhoro wa madakiuye hĩndĩ ĩyo twakeririe na thimũ na mũthenya ũmwe ngiuga no twakena hakwa tũkĩaranĩrie nĩguo nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ ona nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta wa kũhunjia thayũ ona nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ ona nĩ ũndũ wa comment ĩyo yaku asante sana Thank you, Mr. Mbũrũ. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio nĩ ngatho mũno. Thank you, my brother. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Kameme TV. Yes sir. Ngura. Kwana tell sino romuthi. Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Nĩ ũndũ mwega ũcio.
Ana guko mwena wa Thika no guo githiria zaki na mundu gwitwo Macharia. Nirageithika muno baba. Nirageithika muno. Na MC wakwa haha witeithie. Ona tukenagio nĩ wĩra wake. Nĩguo. Rĩu rĩ. Nyona nĩ rĩmwe makumo no nĩ ũndũ wa ndũgama ici ciĩko cia Jubilee. Rĩga andũ acio nĩ twamathurire na njĩra njega kuma ngavana nginya MCA. Maũndũ marĩa marathiĩ rĩ maugĩta mbara ta Mũrang'a rĩ. Makĩria mũno MCA tondũ nĩ ĩratũmakia mũgũro nĩ yake tondũ rĩrĩ. Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩiguana angĩkorwo nĩ twamathurire na njĩra njega rĩ. Magĩkorwo makĩiguanĩra maũndũ marĩa mararehe mbara. Na nigetha kĩama kĩu gĩtige gwĩkũĩrwo rĩu na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũthekererwo tũrathekererwo. Acio matingĩtheka tondũ na mena thĩna mũingĩ gũtũkĩra. No matingĩakorwo nao wakuga moni atĩrĩrĩ onao marore ona. Ruta rĩu o makĩgiĩka ũguo maragiĩka na marĩa marabanga matangĩkinyanĩra rĩ. Rĩu tũkorwo twĩ stand rĩu tukiuga atĩ no wĩra. Nĩ mũndũ ũrĩa wathurirwo akorwo na wanjikũ warutĩra wĩra na ngagĩkenio nĩ Rafael tondũ nĩwona nĩ araguthũkire kũrĩa Mũrang'a. Rĩu nake ingĩenda arũgamĩre hau mena mũtongoria wa bũrũri nĩgetha kĩama gĩtikagwe na gĩtigacape. Nĩguo. Makaguthũka makarĩrĩria harĩa hena thĩna. Asante sana Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndogo. Ũhoro wa kijana msafi. Kirinyaga twĩ sawa mũno twĩna thayũ ĩ. Tũgacokia ngatho mũno. Ngetheria Saki no ngetheria Swangi mwĩnake ũcungi. Ndagithika baba mũno. Fareria yahanaga mũgũnda nĩ mwathondekeirwo kijana msafi. Woi. Ndokie kwaria ũhoro wa barabara tondũ tarĩ ngima kĩa mũtũ gũkũthi mũrũri ĩ. Ona thambĩtie ngari no thiro thambĩrie mũrũri rĩngĩ nĩguo tureka turathambĩria ngari kĩa mũtũ. Twaza kuthi gũthambĩria mũrũri. Tiga kiumage nawe tarĩ thambie. Bana nĩ mũgũnda. Rĩu Tero bia siasa gwenda kuga atiriri kindu kia mbere ndungu ombe chance nyembe njire murezi wa Kang'ara pole sana ndio kutuwa mesani yake na tumwire tuiva nake muno Kirinyaga niguo twi hamwe muno na murezi wa Kang'ara niwe deputy niwe munini wa chairman wa Kirinyaga na ni mundu wa batari weke ndonye thini wa ndere tindungu. Yes sir. Mnyungu buria president yara ugiri ndo asuma bati mavunje kiama kia aswe marero marugame mabati maume o ukura tika marugame mabati marugame niyo ndo rere ndo president nigeza wira wakyo thina mbere buria kwagirire ndabati okoro na mubingo no mwe na umenye ngure president niwe chairman niwe munene na buria uga nikubatie kuthi na nindira jango na te mundu gwitwa ndungu ai kurwa mbara cia kiama iraretwo ni andu asuye matiambe mengute thini wa kiama ndoke ndonye kaundu ni kangi ndungu ndetia kwa yumogu ve mundu ngi watu vingire ve mundu ngi watu vingire mundu wa songo na vingire wage kuri muno nondo twazurie songo ni undu wa andu make kuri mazurie songo ni undu ni manyi tena muge kuyu asokia arute muge kuyu subo athuriwe ni kambetheri abatia nyitirira igathe tondu athuriwe ni agikuyu ni undu mundu witagwa igathe evau na atangi ari bau atangena muge kuyu ndanjaru tukire to mwandu kwa memeto miaka ngiri ni thengio muno kijana msafi ni undu wa thibu yaku genda muthenya mwega nawe na umithio muno. Asante sana. Ucio ni kijana msafi ki mwena wa kia mutugo thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Sami, good morning sir. Yes sir. Ndungwa bro mwega. Niĩ njĩtagwo Ndung'u Habũrũ no ndikĩrĩ na ũru gũtirĩ ta kũria mwana. Ndung'u na my cousin. Aba ndikĩrĩ na ũru ũcio nĩ samu ata mtesi kuma o hamwe na Naikuru. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Sami, ũhoro wa rũcinĩ. Na mbere baba ũngeithĩrie Zaki mũno nĩ njamba ya nguvu mũno. Ndageithĩka mũno. Na nĩ nyonaga ndĩ mũtongoria wa rũciũ tondũ nĩ kanda yaragia no njamba nginya niĩ ngakena mũno tondũ kanda ĩhũragĩrĩra ũcamba wayo na bũrũri na thĩ yothe. Rĩu rĩ thengio mũno niĩ kĩũria kĩrĩa thiĩ ngũria matirona ta andũ arĩa marathura andũ acio ta manogete tondũ o mathura mũnene fulani agoka akauga andũ acio nĩ maigwo thĩ gũthurwo thĩ. Rĩu ithuĩ rĩ
Nĩwona tũkwaga hope na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee tondũ rĩu gĩgĩtũtwarire ningĩ tũgĩtũgathurana rĩngĩ. Kaĩ andũ aya matangĩaranĩria nĩguo thĩna ũyũ ũthire mahote kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Nĩtũkwaranĩria inyuĩ. Sami thank you Sami. Nĩgũtũrĩra Sami nĩenda kũngenia. Thank you mũno Sami. Gũcekaria agũtigĩte riko. Mũrũgĩre ũrĩa rũgagĩthiĩ. Sami nĩangenia. Nĩ thank you mũno Sami nĩgũtũhũrĩra thimũ. Na nĩũndũ wa gũtwĩrorera na gũtũhe matu maku. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩrorei namba nĩ 07 kĩbũgũ 215 kana 6 kana 7. Kana kĩbũgũ 735 788 766 nĩ ngũria mwerekeria witũ akorwo agĩtwĩkĩrĩra namba icio house screen-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ namba ĩrĩkũ gũkorwo ũkĩhũra. Thĩinĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩama na tũkona atĩrĩrĩ structure nĩ ũrehire point njega mũno ũhoro wa structure ya kĩama na ciama citige gũthondekwo nĩ tondũ wa gĩthurano. Tondũ ta rĩu twarĩtie ũhoro wa marĩ twarĩ na area etagwo Rainbow Coalition NAC yarĩ NAK na LDP tugithie iyo yari 2002 tukirikania na icio tugicoka PNU tugagatia Party of National Unity kiria yari ari kazi iendelee yes kazi iendelee tugithie kazi iendelee tukiuma hau turoka TNA mutongoria wa bururi Uhuru agithondeka kiama gia TNA akiuma Kano agithie TNA turacoka turanyita TNA na URP turazikithania turauga nĩ twacihikithania turacoka turathondeka kiama kia Jubilee. Riu kiama kia Jubilee ri inyuĩ mũkĩrora ri mwaka wa 2022 ri twina structure njega na njiganĩru na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩ tondu vision ya Uhuru na Ruto kũringana na niĩ ya gũthondeka kiama kia Jubilee ri yarĩ ithondeke kiama gĩkũhũthĩrwo kuma haha gũthiĩ na mbere tondu nĩ kiama kĩranyitithania bũrũri mũgima. Ũndũ ũcio kiama kĩu nĩ gĩkũ last mĩaka ĩno 5 na gũkorwo atĩ nĩkĩo gĩkanyitirĩra mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩrũgama president 2022 kana ningĩ nĩ tũthondeke kiama kĩngĩ twakinya 2019 na 2020. Kenya mbejugi atĩrĩrĩ, first of all ndenda gũ challenge mbeũ njĩthĩ o harĩa o yothe arĩ. Hena kaũndaririkana ũngĩũria mbeũ njĩthĩ which party do you belong, akwĩra niĩ ndirĩ na kiama na gũtirĩ ignorance nene mũno. We ũratinda ũgĩ Twitter ũgĩ Facebook ũgĩ WhatsApp maũndũ megiĩ ũteti na ndũĩ ũhoro wa party leadership. Na hau mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũnene mũno nĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa umĩte family iria umĩte cia thĩni. Tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrũa haro ya Zack atĩ Zack we nĩwe mũtongoria ararũa haro ya senator ya governor no ndũramenya we haro yaku nĩ ĩrĩkũ. Wagĩrĩirwo kũmenya we ndũmenya kĩrĩa atwagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mĩeke ĩrĩkũ Zack agĩrĩirwo kũndeithĩrĩria kũmĩkinyĩra tondũ party nĩyo ũtonga wa bũrũri. Aspano tũraria ũtonga wothe wa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ Jubilee-inĩ na Jubilee agĩkorwo nĩ tondũ na kĩrabu kĩa Manchester na kĩa na ici ingĩ ciothe cikorwo na ũtonga mũnene nginya gũkĩra athaki enyewe. So ndakũgereria kuga atĩa ũyũ ta mbeũ njĩthĩ before ũtwitĩte kuga ũhoro wa 2022 wĩyũrie how am I benefiting from the current political status area ikuo. Na point njega mũno. Ũgũko keũria atĩrĩrĩ as per now ciama iria ciothe twĩnacio nginya Jubilee ĩrĩa ndĩ nayo twagĩrĩirwo kuona mena office to ĩno ĩ haha Parklands nginya mashinani kwĩna leadership njega ĩna kiama andũ ati appointed andũ aya nĩ elected na andũ aya mena mũcara ti volunteers. Gũtirĩ bũrũri ona ũmwe wanathondekwo nĩ volunteers. No kayo Obama nĩ agire campaign we na volunteers. Athondeke na volunteers akaga nao nĩ mamo volunteer akũmũ fund. Na ni kwa example na ningeka campaign yakwa na mũndũ wothe wa wĩteithia no akũ attest to that. Ndahoyaga kura na ngahoya mbeca. Tondũ they own my campaign. Na nikio o muthenya ni ndenyagia kurio. Koguo nikio hatirĩ muthenya ũngĩriganĩrwo no wa gũtwarire county assembly. Ũgũtiĩ hingo Zack nĩ twahũrire mũno Raila hĩndĩ ĩrĩa okire na pay bill number. Tondũ tukiuga ona twahota atĩa gũkorwo twĩna mũndũ mũthĩni ũtarĩ na mbeca na arathiĩ gũkorwo agĩka campaign. Ciama thĩinĩ wa Kenya rĩ tondũ rĩu rĩ nĩ ma nĩ tũraugire maũndũ ma siasa rĩ no nginya twambe tũmeherere. No rĩu rĩ
ona tutari turathie muno ri siasa icio Murang'a ni siasa peke yake hatire kindu kingi tureka across around the clock. Siasa ciukaga bwana Mburu ni andiriri nigetha cirigirio uguo zake ugire maundu maria moru meguku koguo the point ni mundu ndari horo wa Murang'a uria kuhuana aririkana haro ya Murang'a no ndirenda kuririkana project irekwo ki hau kamuire muombite kugia na kihuruo kiuwi torewa ni kurikana na campaign gokite Buda amechoka ni kurikana kena gekete getagwate kile kia Raila punguza mzigo punguza mzigo ya Moses Kuria okoa Kenya wewe kwa kiki kia ufungamano kiugitie kitirikana giteithie ile after ino emo yako ithine biathiri nayo so ithiro o immediately nigetha maundu mahithwo gukuthi so haya twenda kuona atiriri na this is my plea na ine ihoya riakwa kwi mukenya wothe like itobe tuthondeke kiama before we kinyite 2020 like tuwe na ciama very strong ukira nginya mwene kiama mwenyewe. Thank you very much. Nurangania muno Taki wina point njega muno tondu tutindaga githiururu kimwe kia hindi twathi gukinya githurano-ini no niguo twanjagia kwaria horo wa kiama muno tukaria horo wa kiama muno we urari kiama-ini gatagati ndio kana ni ureherire kana no wambire kweherera riu ri kuma haha guthie 2022 ri kiama kia Jubilee ri niki kiagire gukorwo gigika nigetha wa mbere ngucanio cia githemba giki citiga kuoneka no ndu wa kere nigetha tutigirire atiriri ati gitina thondekwo ni tondu wa githurano kia mwaka wa 2017 thengio kiuria kiega muri harabe ziga na MCA kiama ni omweri ni de elected ha ngiri 5 MC nominated ni elected ha ngiri 3 no elected omweri ha ngiri 6 no elected ka nominated elected ari ha ngiri 3 MCA no nominated tondu ina mbesa retio kuria cia maithoi tukuga ari hoitha ari ha mbesa kana MP thiki ari ha spini twedi kana that no governance oguo ciukite cikio ugu cia batirite koguo ndakwira atiriri kiama kia Jubilee na kiama kia ODM na ciama icio ingire ni cikoragwo na kindu gitagwo monthly contribution na mbeca icio cithia akite gia kiama giki ri twakironchire mweri kenda mweri wa kenda mweri 10 na kiama kiu ndakironchire kundu gwetagwo Kasarani na ndi kanyamu twathondekire gatiba ga 100 page ndio kana andu maria magathoma tukithondeka kiama kiu ri tondu ndari gatagate ga kio ri na actually twari officials ya tatu ari twathondekire kiama kiu twakineanire kwi President Uhuru Kenyatta tukimunengerera kiama kiu Kasarani tukimira riu we mwina deputy president no inyo official tondu we niwe party leader na niwe deputy party leader kuma hu hangire no uthuri andu temporary na maikara wa vici twarikia gukira handu ng'ania ri riu no twike ithurano na nie ngeinuka na ni ndirikanaga wega ndie komete for a whole week ndaumire Kasarani ngingira parado yandikitwo Jubilee party ngithie gwakwa ngimeneana ngiuga icokio wabici ngikoma for a complete 17 hours ngirikia hau tondu ndaigure ta ndaciarwo ringi ndaigua ngoro ikiuma tondu hekiro tutwarotete twina mihunire twakoragwo nayo na gukorwo twina gukitisuru tugithondeka kiama twarotaga ati for the first time ni twagia na the grand old party GOP itu Republican niyo itagwo GOP America kiama gia vomirwo 1872 kana ANC kana tukima America Democratic Party kiama gia vomirwo 19 something kiama gia tiro ANC kirani na miaka igana 106th year na nikuo President Kenyatta rathite birthday ya kiama kiu kiama gia CCM chama cha mapinduzi kiama gia vomirwo miaka iyo ya mbere ya Nyerere na agithia gigitiga tugicoka tugiuka ha mucie tukiuga ni tutogia na kiama ngoiga atiriri yes ni tutogia na kiama na bururi ugite na ciama igiri ire ciana korwo cikarite ihinda inene muno ritaguthira kiama kia mbere gietagwo KANU KANU yambiririe 1960 na KANU ire oho kuri na bunge inao kiama kia ODM nikio gia kere go serve longest tondu kiama kiu kiambiririe 2005 2006 na kirio kuo na nige president the candidate maita maigana presidential candidate maita matatu na mabunge maseneta no he kiama kiria servire the shortest kiama getagwo TNA tondu kiambiriirie 2013 gigethira 2017 no 2017 2015 haya you are the same story governor wako asagurwe na Jubilee kale kanini muno kale ka JP kana kanini muno JAP Jubilee Alliance Party na niho riu ri tugithoreka kiama gitu kia Jubilee ni ndainukire genete atiriri mundu etirwo ndungu na muheshimiwa ati Ngai ni mwega ona ithuĩ we are going to live to see
kiama kinene gigutura na giture makiria ma andara magithondeka tukikiuga mugithondekire akire haheta go President Kenyatta mena mundu wetu Deputy President Ruto na kuma hau ni magathie matutigire kiama giki na ithu ni tugathie tukigaithia njiarwa na cio njiarwa ni cikagaithia andu aria angi tukirotai tukioya moko igurui tukikiuga kiama ni giakinya riu ri ni twandikite gatiba na no nyende kwira andu mathome gatiba kau tondu gatiba kau kuri na kindu gitagwo Jubilee Foundation na Jubilee Foundation primarily ni agwetha mbeca cia kubandikia activities cia kiama kiu hindi urari horo volunteers ri volunteers mariho na nimekeire Obama nimarekagira Trump nimekeire Hillary Clinton volunteers nimarekagira mundu wetiro John Pombe Magufuli volunteers nimarekira mundu wetagwo Jacob Zuma na nimegwikira mundu wetagwo Ramaphosa na gutike ndu marenda tuhei federa tuthie tugacionanie tuhei maratathi tuthie tugacerie tuhei poster tuthie tukambe tuhei wira wa guthambagia maofici maya tuhei wira wa guthie riri kumobilize andu micii tukimatwaragira manifesto yake ya ANC niki kigituma volunteer na ndirarihwo tondu inge volunteer tondu ni njitikanite na ideology cia kiama inge volunteer tondu ni ndirona kiama giki ni kiraruta wira ciama cirutaga wira atia ciama ni kuri ciama cikoragwo nginya na nyamo cia kuhoria mwaki ni kuri ciama cikoragwo na ciama cia mubira ni kuri ciama cia political parties cikoragwo na mathibitari na kadi ni kuri ciama cia political parties cikoragwo na scholarships ni kuri ciama cia political parties cikoragwo na idea ya kuempower atumia na iretu na ni kuri ciama cia organizaga college debates ati kiama gitu kihano no kiama ideal world ciama itu ciekuo cikoragwo ni ciri ekuo in an ideal situation I agree with you kiama giki gikoguo ri ni ta kireka kiramwira twi hamwe gigoka tarure kagwiro ndo ngika muhuthu no cio niguo da suggest to ko ndo wa mbere wika Jubilee Party wabici cihingurwo guothe na tukihingura ndio kansi hingirwo no ni twahingurite wabici 47 in every county 290 in every constituency ginya Siaya tukiuga atiriri activities iri rehe anake mumarehe atiriri ni ma register ne grai mundu card na membership number to ni ndikanaga ni ndari namba first family na second family ni cicambiririe kwandika ai ndari kura history first family na second family na there ni no ginya magekirwo no ndari namba 99 099 na ngeria card yako ya kiama no ndarikia na card iyo gutiri ndungi wacokire gubuata tugite atiriri undu muhuthu rehei anake hamwe grassroots na ndo niyo marakirugamirira kiama elected people rehei activities ya every month again activity either ni mubira either ni githomo either ni sensitization either ni gwika atia kiama gikoragwo ati andu marakiun kwage na thina tari wa mutinori reke Jubilee Party andu metirwo Red Cross magithie na thirikari guthie kurona niki guthire mutinori Jubilee Party has its own way ni thire nayo kana ni sania yo ya mundu ya mutwara kundu gwetirwo ki thibitari ni branded Jubilee Party the more you see the more you believe no go go tugaga the more you see the more you believe wona kiama kia Jubilee gari ni oka kiama kia Jubilee to iretu nitokire tuthakarite warembo wa Jubilee tuhakanitio wega maundu na twina nguo cia Jubilee na federa tuka kuona nete tungi volunteer guteithiriria kaundu Jubilee Party will be bought na ni gwitikirika no riwa gikorwo kiama kiu no kuiguo muiguaga ri it is as dead as that one gikwite ginya gikuna gigathikwo tiga abunge matigarite kiria turaigua ri tuiguaga uhoro wa ciama hindire either kwina ngucanio kana ni kuravuga kana kwina vote thini wa bunge nona taru thina munene gikurekereria uge kaundu tutitwe kaigiro cia Jubilee kuratuka ni hindi cirenda gwikwo niguo cingigekwo ri first of all bara no ikoimira ndigukuhenia tondu gutire no ndu wiho akuga atiriri we trust the party tondu ndina structures turekeria taki ona no hoe muno ona iko di na right ya kuga ai debate ino yende kwina debate dana ka nyingi muno no ino ni yahingura maundu maingi nginya mwenye kwa Kenya tondu ni ndina kiha bwana Mburu na ndina kiha na generation ino ndinayo na ndina kiha okonta kia for example ithu thina saguro ni besha na ndakura ndi mbere ya Ngai mutura moyo budget yakwa ya campaign yothe yari 250 niguo ni utwirite maita maingi 250 ona muthi ingithi witeithie gutiri mundu ono mukuhoya ciringi ona emwe tondu they own me ni mundu wakwa ngithi nyumba ni ati go make sure mwanake uria wi haria ni ona wira mwanake uria wi haria ni ona kaundu areka na ni etira utongoria wakwa ndenda gukwira atia ni hiyo yari yakwa togo Zack auga ati Jubilee ginya tuge na timu itu ya mufira Jubilee tuge ginya na college itu Jubilee tuge na maundu maitu na kiama giki gitigakue ni ndu wa githurano na nga challenge ona we mugikuyu thina wa mutheni ni mutheni mwenzake exactly o tuga thina wa kiria thina wa mutheni by the Mburu umuthi Ngai agikurathima ugure ngari njega mundu wa mbere gukuhura ni mutheni uria muraturaga nake na yo niguo gukuhuana handu uge atiriri
ati si nyumba stereo cafe ati we mburu wa tonga gwakwo kwina kari haria nja mama mutumia wakwa ndakwenda kwihia mwanai age ngari ya kumutwara to no njete katwethe hurumbaru katwethe hurumbaru no njete gukuire ni ndahoya atongoria tondu othe ni maigua ruthiomi ru twaragia generation ino yakwa ni kuhukira huka to ni agite mwihoko na ndiragite mwihoko tondu Kenya no tuthia tongu turaragia na muthuri witagwo Sofinga na tukiaria na Sofinga aranjira iko hena bururi mutongu niyo witu twaragia ruthiomi ru witu twaragia no ndirakuitha iko kwina bururi wina thina muingi niyo twinaku ndenda kuga atia reke tuge na idea tuge na inspirations iria twari nacio tukiva Jubilee na stiga kwe ni ndu wa githurano reke na ndako ngirikia ndako ashua buru kiaburu kaigwa twina haro gutiri mundu wa east gutiri mundu wa west gutiri mundu nominated gutiri mundu elected na kiabu gutiri wira wa governor gutiri wira wa MCA twaragia kindu kiriku twaragia kindu kimwe ndenda gukwira atia tuhoerei we muikari wa witeire muikari wa Kiambu tuhoerei tuturie gutuhuana turutite wira ngai wa moya murathime. Thank you so much. Ona ndakanio ni debate yo. Na ndakanio muno Zack ni idea icio wina cio. Ukorwo we muthuri wa bata muno. Na wina idea no ikorwo cioneka tari idea a bit radical no riri. That is what we need. Macio no maundu maria turahitaji tondu agikorwo turi aragiririo horo wigie ciama peke yake hindi ria githurano gia kuhiriria ni gutetwa kana riria mwene oka. Ogora generation ino yakwa mbeũ njĩthĩ ni magurite bundles no matirari horo wa uria utongo uria wikuo thaa ici mari horo wa tu asa tikwenda ni kuhingicwo riu ni kwi kiama kiure kiama ciama icio igweka campaign mundu angiangorire bado ati nigetha nume mundu fulani ni kurega ni metire makwa ngihotha ri ngirikia ngihotha meciria makwa na ngoro na mwiri tondia komete wiki nyima ri ngikwira kiama gieterwo Jubilee Party nginya tugigekira marangi na kurugaruga guku tondu ndahiuka na maprodo ta mukora guku ni ndeciritie ati riu ni ona ingikwira hau riu ati ciana ciakwa ndaikaga ya kiama ati ciugage my father was a Jubilee Party member we belong no riu urona ate we urona ate thaa ici ngari ni njigirira mahiga maguru ni marutirwo na rimu ikeiyo ni ngatho no nginya thondekwo ringi no nginya twanjiririe guthondeka kiama ringi asante sana reke turikie tutondeke mwendaki reke takingwira ngiria ngwire watu mavuto wira umenye nduka kuria niguo takigabutithia njamba wakindugabutithia reke turirie haja ujirira maundu macio nja reke tho muno mwiroreri wa Kameme.